Nĩ mũcemanio wa ahũrani a iturwa ngũrani kaunti-inĩ ya Kirinyaga kĩama-inĩ kĩa Jubilee wa gatatũ. Mũcemanio ũrĩa ũthaganĩtio mbere ya gĩthurano kĩa bodi ya gĩthurano kĩama-inĩ kĩa Jubilee Jumaa ya kiumia gĩkĩ. Nĩ mũcemanio ũrĩa ningĩ atongoria aingĩ athure matanekinyia na ũrĩa aingĩ ao manyũrũrĩtie. Mĩcemanio ĩtigatuĩke ĩtĩtio nĩ mũndũ binafsi. Mĩcemanio twagĩrĩirwo nĩ gwĩtia na yagĩrĩirwo nĩ gũthiwo ũngĩnjũria. Yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩna atongoria kuma Nairobi Jubilee headquarters nigetha moke maere andũ me mothe ũrĩa kwagĩrĩirwo nĩ gwĩkwa. Na nĩ wakĩona meeting yuma na andũ o 200 aspirants 200 nĩo tuma na ũmũthĩ. That means tuma na quorum ya kũigana. Na ndagĩka ĩno tũtirĩ ũhoro wa kwĩrwo atĩ andũ maikarĩire itĩ othe nĩ aspirants. Ahũrani aya iturwa magĩcukĩra aruna ao arĩa marĩ iturwa-inĩ kairĩ-inĩ gaka gwĩthemana na mĩhang'o ya kĩama kĩa Jubilee kaunti-inĩ no ya Kirinyaga. Tigwĩtĩkĩra the clique of arĩa macindirwo marenda andũ makumaiyĩra kura nĩkĩo marathiĩ in meetings day and night whether andũ group yao ĩrĩa ĩkũhota kũmaiyĩra kura. Sitting MCAs o atatũ tu. Aya angĩ crowd ĩno ĩngĩ ũrona nĩ arĩa marang'ethera itĩ citũ. Kwoguo no tũgĩcindane tũrĩ andũ atatũ. Kĩrĩa mena kĩo andũ aya nĩ guoya mũingĩ marĩ naguo. Gĩthurano kĩu gĩgathaganio wa gatano andũ 10 magĩtanywo gũtungata bodi-inĩ ya kĩama kĩu kĩa Jubilee kaunti-inĩ no ya Kirinyaga. O gĩcigo kĩa ũmbunge harĩ icigo cia ũmbunge ciothe 4 gĩgĩtanywo kũruta andũ erĩ bodi-inĩ ĩyo. Tũgũcindana Kirinyaga na kura karima gwĩkio ũguo. Ũmenye wa botero bau manga igũtirĩ mũndũ wa kũiyĩra. Ũmenye wa cindĩra bau manga inena makũthura. Na ahũrani a icigo icio nĩ magomanĩte kũiguanĩra marĩtwa marĩa makendekithio gũtongoria bodi ĩyo na gũtuĩka atongoria athure nĩ manyũrũrĩtie ikinya rĩrĩ. Ngucanio ĩngĩ kĩama-inĩ gĩkĩ igũrũ rĩgiĩ mũrũgamĩrĩri wa mĩhang'o ya kĩama kaunti-inĩ no thutha wa amwe a ahũrani kũregana na ũrĩa wĩrĩga kwamũrwo nĩ kĩama kĩa Jubilee. No kũngĩtuĩka atĩ kwĩna andũ mekũ influence coordinator kana bodi ĩrĩa ĩgoka gũthurwa nĩgetha makorwo na matanya acio magũrĩa kuri ikĩigwo. Kuo nĩ gũthũkia Kirinyaga na nĩ gũthũkia Kenya na nĩ andũ megũkorwo matena bata na kĩama gitu kĩa Jubilee. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ affiliated na mũndũ ũrĩa ũngĩ. Mwanake ũyũ nĩ mwanake wa kuma gũkũ gwitũ Kirinyaga na nĩ mwanake qualified na nĩkĩo tũretikĩrire ta kĩama turauga ũcio nĩ gũtutĩra wĩra. Ahũrani aya makĩranĩra thayũ hĩndĩ ya gĩthurano kĩu rĩrĩa gĩthurano kĩu kĩgũmĩirwo nĩ nditimũrano kaunti-inĩ imwe gũkũ bũrũri-inĩ. Na okorwo nĩ bodi ĩrĩa gũthurwo ĩthurwo andũ othe marĩ ho. Na wona yarĩkia gũthurwo tondũ gũtirĩ hĩndĩ maumĩrĩra ma gĩthurano mangĩkenia mũndũ o wothe. I hope Friday mũthenya wa Friday nĩ tukagĩa na ithurano ciĩna thayũ. Na rĩo nao matenoka tũramera tũtikwenda kũigua ikundi ingĩ cia na kũu nja ikiuga nĩ irathura. Kĩhĩtahĩtano kĩa iturwa itiganĩte kaunti-inĩ no ya Kirinyaga nĩ kĩambĩrĩirie na arĩa magatuithania na aikia a kura matanyihĩire 350 arĩa makeyumĩria tarĩki 8 wa kanana gũthurana. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti ya Kirinyaga rĩtwara kwa Macharia wa Gachuru.